Ndatindaga makiriniki o wiki igĩrĩ, ndiagaga o wiki, ndiathiaga, ndiagaga gũthiĩ kiriniki nĩ ũndũ wa epilepsy, tondũ ndagũaga o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Rĩu rĩrĩa ndakinyire class 8, nĩ ũndũ wa gũthiĩ mathibitarĩ haha na harĩa, nĩ rĩakinyire handũ akĩona mwana ũyũ nĩ gũkua arakua, nĩ gũthira arathira, na finally akĩhoera na ngĩhona. Akĩona rĩu mwana ũyũ ũrĩa akĩgĩire ahana funny, njuĩrĩ yahanaga brown, I was shapeless. Na hĩndĩ ĩyo kĩbaba ũmenye ũragwo o mũthenya, o mũthenya, no nginya ũkorwo na mũndũ wĩna gĩciko nĩgetha agũikie kanua nĩgetha ndũkĩarume rũrĩmĩ. Rĩu mamu ona mũtũrĩre ũcio akĩona nĩ mũritũ, na agĩndiga, akiuga, "Ngai waheire mwana ũyũ nĩkĩ?" Na akiuma gũkũ, na akiuma Nyeri agĩũka gũkũ Nairobi. So your mother nĩ aingĩrire kwa Illuminati? Ĩĩ, nĩ acokire akĩingĩra kũu. Yeah. What happened aingĩrire kũu? Do you have story? Endaga gũkinya handũ atũgucie kuma harĩ my dad, na my dad atuĩke like mad. Your mother oka na gĩkari kĩnene. Kĩnene. Na agoka na mũthuri ũngĩ atwĩragia ũcio nĩwe my our dad, no ũrĩa twareretwo nĩ my dad, tũtingĩetire mũndũ ũngĩ my our father is the only one, tondũ nĩwe ũtũrerete. Kwa rĩu nĩ my mom naigua gĩthakarire, naigua tũreire thĩna gũkũ. Yani mamu wanyu nĩ nyanja njanja na no thĩna mũrarĩa. Arĩ nyanya iganjo, arĩ mũthaka mũno. Gũtirĩ itathekagwo. Ĩĩ. Actually, andũ nĩ kũigua maiguaga kwĩ maũndũ ma Illuminati marĩ kuo Karanja, na tondũ niĩ ndanamagerera na ngona, tondũ niĩ ndarĩ, for example, ndaikagĩrio maũndũ mau nĩgetha, tondũ niĩ ndakinyire ndaciarwo hakĩkorwo ta harĩ na disconnection between my father na my mom. Niĩ ndokĩraga ngaigua ndĩranyita nyoka, koguo ndĩrairwo rĩu Laikipia, ũkarigwo ndarabu yumĩte ya kĩndũ ta ya fiti 10, ĩkeyohereria gĩtanda ũguo, ĩgoka ĩgakomera harĩa rĩu ngomete ũguo, ngaigua harĩ kĩndũ ndĩrahutia. Hĩndĩ ĩyo ndĩtwo nĩ kĩongo ũtukũ mũthenya, ũtukũ mũgima, ũkarĩoka no ndĩranũma. Kana rĩmwe ngiuma nja ũguo, ngaigua ũrĩa mũndũ angĩnyitĩra nyũmba ũguo, ũkaigua harĩ kĩndũ ũrahutia very smooth, kumbe nĩ nyoka. Actually, ngeretie kwĩyũraga like 13 times, tondũ ndona angĩkorwo mũciari no agwĩke ũguo rĩ, arabu ndaigua kĩndũ kĩranjĩra atĩ wĩyũrage, wĩmine, nĩkĩ mũtũrĩre ũyũ. Rĩu gwathire atĩrĩrĩ, ithe wa mam, mũthuri ũyũ wake na arĩ witch doctor, arĩ mũragũri, no atindaga na Bible kũno, arĩ mũrogi na mũragũri. Agĩũka marĩ nyũmba mena cũcũ rĩ, rĩu nyina mam makĩigua nyũmba nĩ yanjia kũhũrwo na mahiga, no gũtirĩ mũndũ marona akĩhũra mahiga. Ihũa cianjirie kũrũga igũrũ ũguo. Ndũĩ. Ihũa. Ihũa. Plantation. Kahũa kahũa. Ĩĩ, makaroga igũrũ, makaingĩra, magathiĩ ũũ 3 acres. Onawe ũngĩona kĩũndũ kĩu, no ũingĩre kũndũ ta kũu. Agathiĩ agoka na arũme kũu na ndaci na kĩ nyũmba. And how finally my dad oka, nĩo manjirie kũgucania. My mom akiuga ndangĩthiĩ Laikipia tondũ kwĩna thĩna mũno, na hau nĩho matiganĩire. Na hau ndĩ form 2 nĩo ndagĩire kĩoneki gĩa kwanjia kũhunjia, ngathiĩ thibitarĩ ngahoera andũ makahona ndĩ form 2. Rĩu rĩrĩ ithuĩ twathiaga kũmuona kũu. Because she was your mom. She was our mom. My brother tugakinya kũu, akanjia kũrĩra na my sister, no ngĩigua kĩũndũ kĩanjĩra thĩinĩ atĩrĩrĩ, tigai kũmũhoera rĩngĩ, Ngai auga atĩ no mũhaka aringwo kĩboko. Kiugo ũngĩ ndaigua mũgambo acio atĩa, ona mwahoya tigai nake, Ngai nĩ arĩkanĩtie nake. Immediately ndathire ngina my dad, "I want to pray for my mother, no nginya ahe mũtũrĩre wake Ngai." Na ngĩthiĩ ngĩmũhunjĩria na akĩhonoka. Rĩrĩa ndamwĩrire ũguo, the following day, tũnie marũa matũmwo, tondũ ĩyo nginya gũtiarĩ thimũ, matũmwo my dad, my brother akiuga atĩ my mom has passed away that night, na nĩo akinyire handũ na tũkĩmũthika. Yeah. Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩ-share, ũgĩ-subscribe, na ngwĩraga hingo ciothe gũ-subscribe na gũ-share gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Murang'a, kũrĩa Murang'a County, itũũra-inĩ rĩa Mũkũyũ. Woka Stanley's Haven nĩkuo gũkorwo kwĩna maũndũ mega, nĩ tondũ kwĩna kũndũ gwa gũkoma, kwĩna swimming pool, kwĩna kũndũ ũngĩrehe magongona ngũrani ngũrani. Na nĩ njũĩ kwĩna andũ mareharĩria gũkorwo magĩũka thigũkũ. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũndũ gwa gũthiĩ thigũkũ, kũndũ kũhoreru, kũndũ gũka na family yaku, kwĩna bouncing castle, na kwĩna maũndũ ngũrani nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ magacĩra. Ũka thĩinĩ wa mũkawa wĩtagwo Stanley's Haven kũrĩa Murang'a County, kũndũ gwĩtagwo Mũkũyũ, ũbuku gwa gũikara, ũke ũikare na family yaku na maũndũ maku matuĩke ma kwagĩrĩra na holiday yaku ituĩke ya gũkorwo ĩkĩgacĩra. Kwĩna Kwĩna swimming pool, kwĩna kũndũ ciana cingĩthakĩra, kwĩna irio cia mĩthemba ngũrani ngũrani, kwĩna camping site. Ũngĩenda gũka gũkampu na ciana ciaku, nĩ ũgũkorwo ũgĩũka nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩ-enjoy Christmas yaku na njĩra njega. Nĩ tondũ wa ndeto makĩria, thiĩ na mbere gũkorwo ũkĩmarĩria nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra na ndeto njega na wakorwo ũkĩmamenya na njĩra ya mwanya mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkwarĩria, gũkuonia njĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ matuĩka makorwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũmũthĩ ndĩna mũgeni ũgũtũhe rũgano rwake na nĩ ngwĩhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rũrũ nĩgetha wĩigue na wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩthoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ karĩa tũgũkorwo tũgĩthoma mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana. Nĩ ndakũnyita ũgeni nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩaranĩria. Rũgano rwa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Ibrahimu nĩ rwa mwanya mũno tondũ na wamuona aikarĩte ũguo na indo ici arakorwo akĩendia tondũ nĩ ũrakorwo ũgĩciona, nĩ ekĩte degree na mo ona agĩthiaga na mbere gũkorwo ekĩte degree na agathoma na agathiĩ university, nĩ ahotete gũkorwo akĩruta wĩra ũyũ, nĩ egũtũtarĩria gĩtũmi gĩake. Na wamuona oro ũguo, he is also a servant of God, nĩ ndungata ya Ngai na nĩ arĩ na kanitha ũrĩa akoragwo akĩhunjia. Macio mothe nĩmo egũkorwo agĩtũtarĩria mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũmũmenye na tũmũthikĩrĩrie na tũigue rũgano rwake rwa marĩa mothe ahĩtũkĩire na kũrĩa guothe akoretwo akĩgerera nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Ibrahimu, wĩ mwega? Yeah, ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Karibu sana. Thank you, thank you. Gũkũ gwĩtagwo kwa Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Geithia mwĩroreri ũmwĩre marĩtwa maku na ningĩ akũmenye. We mwĩroreri harĩa ũranyona, itugĩ ciothe cia Kenya, kaunti ciothe, nĩ ndakũgeithia. Njĩtagwo Abraham Maina. O taguo Karanja auga, ngoretwo ndĩna maũndũ maingĩ haha na haha, nĩ wega ngũtarĩrie ũrĩa ndanjĩrĩirie mũtũrĩre wa kũthiĩte na mbere. Njikaraga haha kĩrĩa Keno ĩno ya Murang'a, kũu nĩkuo ngoragwo, kũu nĩkuo njikaraga na bamĩrĩ yakwa. Na ũguo ũranyona, Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũkoragwo ũyũ ũkĩruta? Nĩguo ngoragwo ngĩruta wĩra wakwa. Yeah, ona nyona ũguo ndĩna degree yakwa, ndathomeire Bachelor of Education harĩa Kenyatta University na ngĩgĩa second upper division. Actually ndamissire 6 A's to get the first class. Na professor anjĩraga atĩ no gũthiĩ ũndũ na ndĩkorwo ndĩna first class. No sometimes no, maũndũ ũrĩa ũratanya tiguo makoragwo. Nĩ njĩ hau nĩ tũgũkinyĩrĩra. Hihi nĩ atĩa ũngĩwĩka thengia gũkorwo wĩ ũthomire degree no nĩguo wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta? Hena wĩra ũngĩ ũkoragwo ũkĩruta? I'm a prophet also. Ndĩna kanitha kũrĩa Kiambu Kĩrigiti. Ona andũ a Kĩrigiti ona tokorwo nĩ maranyona harĩa marĩ. We ũranyona ona tokorwo ndanakũhunjĩria harĩa Kĩrigiti. Twanakorwo harĩa Kĩrigiti Stadium na twĩna hau rũgongo tũrambatĩrĩria mbai harĩa tũronire handũ tũngĩiga kanitha. Koguo to wĩra ũyũ ndutaga, o nĩ ngoragwo na kanitha na nĩ ndungataga Mwathani. Okay, ngwenda rĩu tũthiĩ kinya gwĩkinya ti mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu rĩ, waciarirwo itũra rĩrĩkũ na mũciarĩtwo hihi kwanyu mũrĩ aigana? Okay. Harĩ gũciarwo ndaciarĩirwo Nyĩrĩ o kũrĩa Mũthinga. Ngĩcoka ngiuma kũu ngina ndĩna mĩaka ta 5, tũkĩgũra mũgũnda na gũkũ Laikipia. Kũu nĩkuo my dad agũrire mũgũnda. Na ndĩretwo nĩ mũciari ũmwe, my dad, my mom matiganire na my dad ndĩ mwana mũnini wa mĩaka 3 hau ũguo. Koguo my dad akiuga ndakahikanie tondũ hĩndĩ ĩyo ndakoragwo na kĩbaba. Epilepsy mĩaka kĩndũ 10 ũguo. Nũ warĩ na kĩbaba? Niĩ mwene. Koguo ndakoragwo ngĩtondoira like 10 years. Ona my dad nĩendaga kũndwara Surana school, akĩaga mbeca. Koguo primary ta gũtindĩkwo ndatindĩkagwo. Kũrĩa njiarĩirwo, ndaciarĩirwo Nyĩrĩ, tũciarirwo tũrĩ andũ atatũ. I'm the last born. First born etagwo Josephat Kariuki, na second born etagwo Lea Wairimu. I'm the last born, Abraham Maina kana Abraham Joge Maina. Maina is my dad. Na twaciarwo ũguo, niĩ ndagĩkinyĩra handũ ngĩthiĩ mathibitarĩ, ndatindaga makliniki o wiki 2, ndiagaga o wiki, ndiagaga gũthiĩ kliniki nĩ ũndũ wa epilepsy tondũ ndagũaga o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Na gwagĩkinyire handũ ndathiĩ ũguo na kũnyua ndawa mĩthemba 9 na gũtondoira na gũita rũta na gũgĩcekeha, ona andũ nĩ kũnjũrĩra manjũragĩra. No rĩrĩa ndakinyire class 8, tondũ my father is a pastor kũrĩa Laikipia, kanitha wa Pefa, ona ndamũgeithia harĩa arĩ, tondũ nĩ andarire mũno na ũhonokio na akĩnjĩra ndigana na maũndũ ma ũthĩ. Rĩu rĩrĩa ndakinyire class 8, nĩ ũndũ wa gũthiĩ mathibitarĩ haha na harĩa, nĩ rĩakinyire handũ akĩona mwana ũyũ nĩ gũkua arakua, nĩ gũthira arathira, na finally akĩhoera na ngĩhona. Na kumania hau thaa ici gũita rũta rũu, gũtondoira gũgĩthira na gũgĩthira nginya ũmũthĩ. Koguo wahorwo nĩ gwathire? Ĩĩ, my dad. Okay, tutana tukinya hau ũguo, nĩ wakorwo wagweta hihi baba wanyu na mamu wanyu nĩ marĩkirie gũtigana. Hihi gũtigana kwao gwacũngĩrĩirwo nĩ kĩ na nĩ macokire magĩcokanwo? Gwacũngĩrĩirwo niĩ ndarĩ mũrwaru. Akĩona rĩu mwana ũyũ ũrĩa akĩgĩire ahana funny, njuĩrĩ yahanaga brown, I was shapeless. Na hĩndĩ ĩyo kĩbaba ũmenye ũragwo o mũthenya o mũthenya, no nginya ũkorwo na mũndũ wĩna gĩciko nĩgetha agũikie kanua nĩgetha ndũkĩarume rũrĩmĩ. Rĩu mamu ona mũtũrĩre ũcio akĩona nĩ mũritũ na agĩndiga, akiuga, "Ngai, waheire mwana ũyũ nĩkĩ?" Na akiuma gũkũ, na akiuma Nyeri agĩũka gũkũ Nairobi, na my dad agĩtigwo kũu na thĩna mũingĩ mũno, kana kanini no ũrakarera na no aragatwara nginya hospital, na akiuga ndakahikanie nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wakwa, tondũ angĩkorwo nyina nĩ agũtiga mwana rĩ, ĩ mũndũ ũngĩ akiuma na kũu nja. Koguo magĩtigana, na kumania hĩndĩ ĩyo matirĩ macokanwo. And finally nĩ gwakinyire handũ agĩcoka agĩũka and she passed away, my Your mother. Mother passed. Yeah, rĩu koguo ndakinya class 8 nĩo ndakinyire handũ rĩrĩa ndahonire, Ngai akĩhingũra meciria makwa. In by the way, hĩndĩ ĩyo kwarĩ tondũ ndekire class 8 1980 1998. Nĩ wĩkire class 8? Eh, nĩo ndekire class 8. Ndahoerwo ũguo ndarigagia na gũkũ thutha, kĩongo gĩakwa gĩkĩhingũka, gĩtuĩka number 3 with 450 430 marks. Koguo we nĩ warigagia hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ? Nĩyo ndarigagia, nĩyo ndarigagia, no ndahoerwo gũkĩhingũka biũ, gĩtuĩka namba 3. Ona andũ mamakire mũno. Na kumania hau nĩyo my dad ndarĩ na mbeca cia kũndwara secondary, tondũ my brother ndathire high school, my sister ndathire high school. The only option yarĩ niĩ. Makĩendia ng'ombe ĩmwe, tondũ twarĩ na ng'ombe 2, ngĩingĩra ndume yarĩ hau, ngĩingĩra secondary kũrĩa Tamba Secondary School, tondũ nĩ ingĩathire cukuru njega na gũtiarĩ na mbia. Ndathiĩ kũu nĩo my dad akiugire atĩ kĩndũ mũingĩrie ĩ kũu kũngĩ, Ngai nĩ akeyonanĩra. No ndaingĩra kũngĩ nĩo ndathurirwo chairman wa CU, tondũ gũtiarĩ another boy who was born again Tamba Secondary School. Makĩmaka mũno, "Hey, at least we have a boy who is born again." Ngĩingĩra CU nĩ ũndũ wa grace ya Ngai rĩ, andũ makĩnyenda mũno, arutani makĩnyenda mũno, andũ makĩanjia kũndĩhĩra school fees ona itamoĩ. Ngĩanjia gũtuĩka namba 1. First term ndatuĩkire namba 2, second term ngĩanjia gũtuĩka namba 1, namba 1, namba 1, gwĩkinya handũ my mom agĩũka ndĩ kũu form 2, tondũ arĩ o alive. Agĩkinya handũ nĩ endaga kũnjia nĩgetha tũthiĩ nake. Rĩu wĩ sawa, rĩu no mũthiĩ nake. Ĩĩ, rĩu aona, at least the baby is okay, ako strong, is handsome and all that, tondũ andigire hana funny. Gwĩka ona ngahiha to a point ĩkĩ affect meciria makwa, na akĩnjĩra atĩ tondũ rĩu harĩ marĩtwa ndetagwo marĩtwa merĩ mana kwao na rĩrĩa maugire na my dad. Rĩu akiuga rĩu ndagũcokio rĩtwa rĩrĩa rĩabataire rĩa na kũu kwao no ngũkua. Na kumania hau tũkĩgĩa accident nene mũno. Ngiuma kuna to a point ngĩkorwo ndĩna kĩronda haha ũũ, ihiga rĩkĩingĩra nda, ndarutagĩrwo thibitarĩ. But finally, by the God's grace, ndahonire na ngĩthiĩ na mbere na mathomo. No actually nĩ yambĩte ku affect my mind, tondũ ngwĩciria rĩu angĩkorwo my mom nĩeka maũndũ ta mau rĩ, na ngĩigua nĩ athiĩ Mombasa na ingĩra kwa Illuminati na and all that. So your mother nĩ aingĩrire kwa Illuminati? Ĩĩ, nĩ acokire akĩingĩra kũu, yeah. What happened aingĩrire kũu? Do you have story? Endaga gũkinya handũ atũgucie kuma harĩ my dad, na my dad atuĩke like mad, nĩgetha oke atue na oka na ngari nene. Your mother oka na gĩkari kĩnene. Ĩni, na agoka na mũthuri ũngĩ atwĩragia ũcio nĩwe our dad. No ũrĩa twareretwo nĩ my dad, tũtingĩetire mũndũ ũngĩ my our father. Is the only one, tondũ nĩwe ũtũrerete. Magoka na four wheel na kĩ, andũ mena ũrona acio andũ nĩ sawa, no korwo twarĩ thĩna mũno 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 mũno, twarĩaga nginya ngima ta mwaka ũmwe. Na hĩndĩ ĩyo mũrarĩa thĩna ũguo, mamu wanyu ena mbeca ici arakĩona kwa Illuminati? Ĩĩ, ahikire nĩ mũndũ ũngĩ, mũndũ haha Nairobi, mũndũ mũnene mũno wa borithi ũguo. Ona mũndũ ũcio ũrĩa marathiĩ na ngari cia four wheel mĩaka ĩyo rĩ, nĩ mũndũ warĩ na mbia. Koguo no ngĩmuona na ndoragia my dad, kũri ũyũ nĩ my mom na igua gĩthakarire na igua tũraire thĩna gũkũ. Yani mamu wanyu nĩ nyanja njanja na no thĩna mũrarĩa. Arĩ nyanya iganjo, arĩ mũthaka mũno. Gũtirĩ itathekagwo. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo tũhunyũkĩire kũrĩa gũtirĩ, yani twarĩaga once one meal in a day. Mũthenya no tũnyuire cũrũ, ũtukũ no tũrĩire kĩrĩa kĩoroko nĩ mboco theri kana waru theri, kĩndũ ta kĩu ũguo. Mathĩna magĩkorwo marĩ maingĩ mũno, yeah. Abraham, nĩ ngwenda tũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ hihi mwatongania namo thutha wa mamu wanyu kwĩhinganĩria na maũndũ ma Illuminati? Marĩ maritũ, tondũ actually andũ nĩ kũigua maiguaga kwĩ maũndũ ma Illuminati marĩ kuo Karanja, na tondũ niĩ ndanamagerera na ngona, tondũ niĩ ndarĩ, for example, ndaikagĩrio maũndũ mau nĩgetha, tondũ niĩ ndakinyire ndaciarwo hakĩkorwo ta harĩ na disconnection between my father na my mom. Ta rĩu, for example, tũgĩkoma ũguo, niĩ ndokĩraga ngaigua ndĩranyita nyoka. Tondũ ndĩrairwo rĩu Laikipia ũkarigwo ndarabubu yumĩte ya kĩndũ ta ya fiti 10 ĩkeyohereria gĩtanda ũguo ĩgoka ĩgakomera harĩa rĩu ngomete ũguo, ngaigua harĩ kĩndũ ndĩrahutia. Hĩndĩ ĩyo ndĩtwo nĩ kĩongo ũtukũ mũthenya, ũtukũ mũgima, ũkarĩoka no ndĩranũma. Kana rĩmwe ngiuma nja ũguo ngaigua ũrĩa mũndũ angĩnyitĩra nyũmba ũguo, ũkaigua harĩ kĩndũ ũrahutia very smooth, kumbe nĩ nyoka. Na no nĩ ciaumaga thutha, itiumaga my brother thutha kana my sister. Haya, kana rĩmwe ngĩthiĩ kũrĩma ũguo, nyoka ĩkauma ĩgoka ĩtheci-inĩ, ĩgethiũrũreceria ũguo, ĩgoka ĩkathamia kanua ũguo. Na to a point nginya handũ nginya ngĩkirio nĩ nyoka mata, ngĩimba mwĩrĩ wothe to a point ngĩkorwo even the internal swelling, to a point maitho ndionaga, ngĩremwo nĩ kũhuhia, no njathimirie rĩu njathamie kanua ũguo, ngĩhana rĩu mũndũ. Kwanza kĩrĩa cati ĩrĩa ndarĩ nayo ya cukuru rĩ, to nginya primary mũciĩ tũtiarĩ nginya na nguo cia nyũmba kana cia mũciĩ, tũikaraga nginya na uniform. Maybe uniform ĩrĩa ndarĩ nayo, ibungo igĩtuĩka na gathurare gagĩtũrĩkĩra hani ũrĩa ndaimbĩte mwĩrĩ wothe. Agĩkinya handũ akiu na hau, kuma hau nginya harĩa harĩ thibitarĩ nĩ Laikipia ũke Nyĩrĩ, which is more than 200 kilometers. Gũtirĩ ngari, nĩ ithe cia face me na kwarĩ ngari o ĩmwe. Rĩu my dad akĩrigwo haha nĩ atĩa. To a point maũndũ maya makĩnyuma thutha ũguo, makĩnyuma thutha ũguo, nginya ũkarigwo nĩ atĩa. Ngĩanjia kũruta mũhũyũ na kanua, ndirona, ndirona kĩ, na makĩona ũyũ nake nĩ agũkua. Rĩu maũndũ maya makĩnyuma thutha to a point ngĩona hatirĩ bata, kaba kwĩyũraga. Ngĩthiĩ ngĩoya ndawa ya mũnanda, ngĩgeria kwĩyũraga, ngĩthiĩ kwĩyũraga ũguo mũndũ akaumĩrĩra. Actually ngeretie kwĩyũraga like 13 times, tondũ ndona angĩkorwo mũciari no agwĩke ũguo rĩ, arabu ndaigua kĩndũ kĩranjĩra atĩ wĩyũrage, wĩmine, nĩkĩ mũtũrĩre ũyũ. To a point rĩu nginya ngĩona ai hatirĩ bata wa gũtũra. Arabu ningĩ ndakomaga ũguo ngaigua nganjia kuona ĩtagũkua ndĩrakua, kana ngageria gũkĩra, ndirahota gũkĩra, ngaigua ta rĩu harĩ andũ marenda marangita, marenda kũndinia kĩongo, no ndirahota gũkĩra. To a point rĩu ngĩrigwo hatirĩ bata wa gũkoma. Rĩu ndathiaga gũkoma ngaikara ndorete ũguo nĩgetha ndigakome, tondũ harĩ maũndũ maranyuma thutha. Thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, hihi nĩ mwakorwo mũkĩgeria gwetha mamu wanyu nĩgetha at least mwarie, mũiguithanie, kana gũthiĩ ũndũ ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere? Kĩndũ kĩega, actually I love my dad so much. Arĩ spiritual mũno, na nĩ ikara ũguo akaigua kĩndũ kĩramwĩra atĩ mamu wanyu arĩ Mombasa na nĩ agĩra majini, reke tũhoe. Tũgathiĩ nginya kwanjia gũ fast hĩndĩ ĩyo ũrĩ class 4, ũrĩ class 5, nĩ kũhoya ũrahoya. Ũra fast. Ĩĩ, ũra fast, tũkahoya ngoma icio irothira, irothira. That means kũrĩ hĩndĩ ĩmwe, and I want you to mũthikĩrĩria harĩa arĩ, ndĩrenda aigue kaũndũ ga tondũ andũ maiguaga kũrĩ ngoma, ithuĩ twacionire na maitho. Ndirikanaga kwĩ hĩndĩ aumire Mombasa tondũ nĩ aregirwo, tondũ nĩ okire gũtũiya cukuru akĩremwo, agĩũka agĩkora my dad. Agĩũka rĩu gũthiũrũra my dad nĩgetha amũthiũrũra athiĩ na ithuĩ. Mũthenya ũcio kĩroko rĩ, atanoka rĩ, kuma Nairobi rĩ, my dad atwĩrire atĩ ndaigua kuma gũkũ na ndaigua gũthiĩ kũrĩ cũcũ wanyu na kũrĩa gĩcagi, kũrĩa Nyĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ Laikipia na ndwarĩ kawaida yake, na hĩndĩ ĩyo twagĩraga maĩ ta 5 kilometers kũrĩa twarĩ kuo na gũtiarĩ maĩ. My dad akiuma mũthenya ũcio na agĩthiĩ. Rĩu agĩũka akĩtũria kiuria kĩa mbere, "Baba guo arĩ kũ?" Mamu wanyu nĩ ũramũria? Ĩĩ. No kari mũno tukĩmwĩra ndarĩ kuo. Mũndũ warĩ mwerũ akĩira akiuga atĩ athiĩ, tũkĩrarana ta ena thĩna. Rĩu agĩkinya handũ, tokorwo harĩ ithandũkũ ndaigagĩrwo indo ciakwa ta ndawa na kĩ, agĩtũria mbeca cia ithandũkũ rĩrĩkũ rĩa baba wanyu. Ngĩmũria nĩkĩ, ndagoromokeirwo tu kũmũria nĩkĩ, ngĩigua nginya takoni. Ngagĩthiĩ akĩoya cabi akĩhingũra, tondũ harĩ njĩra aigĩrĩ ehĩtwo angĩkorwo my dad atarĩ kuo, harĩ ithandũkũ abataire kũingĩra kũu rĩa ndaigagĩrĩrwo indo, athiĩ aikie indo ciake kũu, maũndũ maripũke. Agĩthiĩ akĩhingũra Macio nĩ maũndũ marerĩtwo kwa Illuminati. Eh, kwa Illuminati. Agĩthiĩ akĩhingũra ithandũkũ, agĩikia indo ciake kũu nĩgetha my dad oka ahute ithandũkũ rĩu atuĩke mad, na ithuĩ tũthiĩ tumire, tũthiĩ nake, tũthiĩ na my mom. Nĩ agĩkire maũndũ make arabu agĩthiĩ. The following day my dad agĩũka akĩhũngũtwo. My dad nĩ arĩ mũteithia nĩ Ngai mũno. Akiuga mamu wanyu arĩ Mombasa na agũka gũkũ nĩgetha amine, nĩgetha mũthiĩ nake. Akiuga ũmũthĩ thutha wa thikũ 3 nĩtũkuona hinya wa Ngai na nĩtũkuona hinya wa ngoma, no hinya wa ngoma nĩguo kwanjia. Akiuga tondũ ndũngĩona hinya wa Ngai ũtonete hinya wa ngoma first. Ona ũngiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ndonire Ngai, that means warĩ gathĩna-inĩ. No nginya ũkorwo wonete ngoma mbere nĩgetha wone Ngai. Ĩĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na testimony without a test. Sure. Rĩu tũgĩkinya handũ thutha wa thikũ 3, reke ngwĩre maũndũ makiuma. Tukianjia kuhoya maroho marĩa tũikĩire kũu, tukianjia kũmacokia. Nĩ harĩ andũ maugaga, "Back to the sender, back to the sender." Rĩu tũkĩanjia kũhoya mahoya mau kũrĩa mam aciarirwo, tondũ nĩ na kũrĩa Kaigũ na kũrĩa Nyĩrĩ na kũu rũgongo, makĩripũkĩra na kũu live physical. Ona ũndũ ũcio ndaiguĩte ndoka Nairobi, ndaiguire andũ makiuga nĩ maiguire ũndũ ũcio redio-inĩ. Rĩu guka rĩu Kaĩ gwathire atĩa? Rĩu gwathire atĩrĩrĩ, ithe wa mam, mũthuri ũyũ wake narĩ witch doctor, arĩ mũragũri, no atindaga na Bible kũno, arĩ mũrogi na mũragũri. Agĩũka marĩ nyũmba mena cũcũ rĩ, rĩu nyina mam makĩigua nyũmba nĩ yanjia kũhũrwo na mahiga, no gũtirĩ mũndũ marona akĩhũra mahiga, agĩikia mahiga. Tawa warĩ naguo kũu ũkĩhorio. Nĩ Mwaki ngoma. ũgĩikĩrio kĩrĩa ĩtagwo tĩri. Nĩ ngoma. Ĩĩ, na gũtirĩ mũndũ ona physical, ti mũndũ spiritual, physical ũguo. Makĩgeria kuga mbu, magĩitwo no me rĩu tarĩu tanje nĩ gũkoragwo. Na inyuĩ kũrĩa mũroiga, "Back to the sender, back to the sender." Yes, niguo rĩu tũrauga kũu makĩhũrwo, makĩhũrwo yani nyũmba yahũrirwo na mahiga ĩgĩtũrĩka. Andũ mokire nĩ mũrurumo wa mahiga, ti mbu yao, tondũ mageria kuga mbu nĩo manyitirwo. Nginya mayani kwarĩ kũu on the side of my nyũmba ciao ikĩhũrwo kĩkĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nao nĩ maugaga tũgũthika gwitũ. Rĩu matiakĩonaga nĩ niĩ ngũkua kana my dad. Kũu nayo nĩ mamũthũire. Mũno, nĩ mathũire, manyarire my dad ũru mũno. Rĩu wĩkinya handũ hĩ, andũ rĩu magĩũka rĩ, kũu kũrĩ kahawa, kũrĩ kahũa plantation like 3 acres. Andũ magĩthiĩ gũcũthĩrĩria atĩ nĩgetha, na kwarĩ na mweri, Ngai make sure kwĩna mweri mũnene, magĩthiĩ kũrora ũguo atĩ nĩgetha maingĩre kuo, tondũ andũ marũrũnganĩte. Maingĩre kũ? Ĩ, rĩu kwa mai Kũu kwa cũcũ wanyu. Ĩ, tondũ maraigua mũrurumo wa mahiga. Mahiga mau marahũra mabati pa na ithaa 3 cia ũtukũ rĩ, kaĩ kũrathiĩ na mbere atĩa? Na hĩyo kwĩna mweri, magĩthiĩ kũrora ũguo. Reke ngwĩre, ndikana waiguire ga story kau, tondũ ndakaheanire gũkũ Nairobi, andũ makiuga ndaiguire ga story kau. Ihũa cianjirie kũrũga igũrũ ũguo. Ndũĩ. Ihũa. Ihũa Plantation. Kahũa kahũa. Ĩ, makarũga igũrũ, makaingĩra, magathiĩ ũũ 3 acres. Onawe ũngĩona kĩũndũ kĩu, no ũingĩre kũndũ ta kũu. Andũ makĩanjia kuga, "Ũkai muone kĩrĩa kĩrathiĩ." Andũ mageragia kũingĩra, makona hũa irarũga ũguo. Kahũa tũhũa tũinaga ndaci kũu. Ĩ, twinaga plantation. Ndaci kũu life. Reke andũ aya no marahũrwo, no marahũrwo the whole night. Nyũmba ĩkĩhũrwo, yarĩ ya rũthingo ya rũrua, ĩkĩhũrwo ĩgĩitĩka na mabati. But finally andũ acio maugaga tũgũthika, mathikire andũ anana. Wa mbere gũkua arĩ mayaniko kũu, agĩcokerwo nĩ mũthuri ũcio warĩ witch doctor, agĩcokerwo nĩ another uncle, agĩcokerwo nĩ my mom, agĩcokerwo nĩ cũcũ wa kũu, na angĩ atatũ ũguo. Othe magĩthira, tũgĩtigwo tũrũgamĩte ũguo. Ihinda rĩmwe? Within 2 years. Marathiĩ magĩthiaga ũguo. Na inyuĩ no mũrahoya? Ithuĩ no tũrahoya. Hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo, nginya hĩndĩ ĩyo ndarĩ o primary, na kĩbaba no kĩranyuma thutha every day, no kũgwa ũragwa. Ona andũ matioĩ rĩtwa my dad, mamwĩtaga mwana ũrĩa mũthuri ũrĩa wa mwana ũrĩa ũgũaga, like ta Bible inĩ harĩ mũtumia etagwo mũtumia ũrĩa uraga thakame. Ona Bible ndĩheanĩte rĩtwa rĩake. Ndĩheanĩte rĩtwa rĩake. Mamũmenyaga na kũringana na thĩna ũrĩa arĩ naguo. Koguo na my dad ndoĩkaine rĩtwa, mamũĩ kũringana na mwana ũrĩa ũgũaga. Marũrũ maya mamu wanyu arutĩte kũ megiĩ baba wanyu na kũhetũkĩra ona we? Ah, reke ngũcokie thutha hanini. Kũrĩa kwa mamu rĩ, cũcũ rĩu ũrĩa ũciarĩte my mother arĩ na mũthuri, mũthuri wake agĩkua. Mũthuri ũcio etagwo Njũgĩ, ta niĩ njĩtagwo Abraham Njũgĩ Maina. Hagĩcoka akua rĩ, mũthuri ũngĩ agĩũka kũu rĩu, ici doctor ũyũ, makĩanjia gũikara na cũcũ kũu. Gũkũ kwa cũcũ cũcũ wanyu? Yes, etagwo David Irũngũ, ũcio wa kerĩ. Rĩu niĩ itanaciarwo rĩ, kwarĩ ngahĩha, kwarĩ na thĩna atĩrĩrĩ, kahĩĩ kangĩ ga no rĩu kahĩĩ ga kerĩ gaciaragwo agatuo kwa mũtumia, kangĩ gaciarwo rĩ, nĩ gagatuo. Ũyũ ũĩ ka nĩ ithe mũmũciari ka nĩ ũyũ step? Ka nĩ ũyũ step. Rĩu hakĩanjia kũgucania nake nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ wake, tondũ arĩ witch doctor, mũragũri, akĩgucia. My mom was an evangelist. Itanacio nĩ kũhunjia hunjia gwitũ, kaihũraga hunjia kũu. Na ngoma cia mumire kũ? Rĩu ndakĩgucio rĩu nĩ ũyũ wa kerĩ, mũthuri ũyũ wa kerĩ, nake akĩingĩra gĩterenge-inĩ, akĩanjia kwĩra, "Tigana na mũthuri ũyũ wĩtagwo Maina, nĩ mũthĩni mũno." Akĩanjia kũmũgucia ũguo. Rĩu kwarĩ thĩna atĩ kairĩtu gaciarwo rĩu karĩ ga gatatũ, tondũ my brother nĩwe wa mbere, the side of my father, my sister agĩtuo nyina baba. Rĩu niĩ ga gatatũ rĩ, karĩ atĩrĩrĩ, kahĩĩ Either kahĩĩ kana kairĩtu. Ĩĩ, rĩu gaciarwo kairĩtu, gũtirĩ na heho, gũtirĩ na mbara, no gaciarwo kahĩĩ. Mbara no ĩkuma. Rĩrĩa ma ndaciarirwo ũguo, cũcũ arĩ no kũrũa marũire. Nyina baba na nyina mama. Marũĩra kĩ? Tondũ cũcũ arauga atĩrĩrĩ no nginya nduo mena mena baba menda Ũtuo nduo wa mbere. Maina. Ĩĩ. Menda nduo njũgĩ. Njũgĩ. Ĩĩ. No ũyũ wa kerĩ rĩ, my mother na rĩu nyina rĩu cũcũ on the side of my mother marenda nduo mũthuri wa gaka. Ũyũ wake, ũyũ step. Ũyũ step. Rĩu ndaciarwo ũguo makĩrehana igũrũ na makĩrũa. Marũa ũguo ndaciarwo within sometimes harĩa mwana athiaga gũkurumĩra kũgũrũ gũkũ gũtuĩka gũkĩnginyũka gũgĩika kanyamũ gaka getagwo karemahindi gagĩũka haha ngĩanjia gũkurutũka kũgucia kũgũrũ ũguo for 3 years. Ndakurumaga kũgũrũ gũikaire kaũndũ ũũ. Thĩna ũkĩanjĩrĩria hau. After 3 years ũgĩthira. Wathira hau ũme rĩu ndĩretwo marĩtwa maya, ndĩretwo David Irũngũ na ndĩretwo Abraham Njũgĩ. Rĩu hau niho thĩna waumĩire na rĩu makĩanjia kũgucia na my dad, to my mama arauga njĩtagwo David Irũngũ, my dad arauga njĩtagwo Abraham Njũgĩ. Makĩanjia kũgucania hau nginya birth certificate ĩkĩanjia kũrehe thĩna, na niho thutha wa 3 years kĩbaba kĩaumĩire hau. Na hau niho mamu wanyu agũtigĩire? Na hau nĩ mamu andige kwanza nĩgetha ndige njiguaga atĩ ndagwĩte riko, tondũ kĩbaba gĩikagia mũndũ maĩ-inĩ kana gĩikagia mũndũ mwaki-inĩ. Niĩ ngĩgwa riko hĩndĩ ĩyo. My sister rĩ arĩ na kĩndũ 5 years, niĩ ndarĩ na 3 years. Nĩgetha rĩu kĩrĩa kĩanjirie, tondũ ndanjirie kĩna na 3 years, ngĩgwa mwaki-inĩ ũguo magũrũ rĩ, ndekĩrĩtwo anga tũratũ tũnini rĩ, kwĩna mwaki na nĩ wa ngũ handũ. My sister arute magũrũ riko athire gwĩta my aunt, no me magũrũ marĩ mwaki-inĩ na nĩ kana kanini ka 3.5 years hau ũguo. Rĩu magĩũka rĩ, makorire magũrũ nĩ iratũ ihĩte no magũrũ matiahutĩtio. That means plan ya ngoma yarĩ magũrũ makwa mahĩe, tondũ gũkũ nĩ kũrakĩhonire wonji ũyũ rĩ, nĩgetha nduĩke crippled. No Ngai arĩ kuo, tondũ magũrũ matiahutio no iratũ ciahutirio. Baba wanyu no arahoya hĩndĩ ĩyo? Baba no arahoya hĩndĩ ĩyo. Arĩ mũtungatĩri hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũtungatĩri. O gacagaca-inĩ rĩrĩa ahonokire nĩ ũndũ wa my mother, tondũ my mother akĩrĩ mũhunjia itaciarĩtwo, nĩ akorirwo etĩkia aumĩre akiuma Catholic akĩhonoka, na hĩndĩ ĩyo arĩ wa mũhonokano. Na finally hĩndĩ ĩyo kĩrĩa faith ya my dad akĩanjia kũrise kũrise. My dad nĩ athiĩ na kũrĩa Laikipia akĩgũra mũgũnda hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo my mother nĩ anjagia kuma nyũmba agathiĩ agatũtiga, agathiĩ kiumia kĩgima agatũtiga tũtarĩ na mũndũ. Hĩndĩ ĩyo my sister nĩ 5 years, my brother is about 7 years na rĩndĩ 3 years, tũgatigĩrwo my aunt kũu, agathiĩ agokaga na arũme kũu na ndaci na kĩ nyũmba. And how finally my dad oka nĩo manjirie kũgucania. My mama akiuga ndangĩthiĩ Laikipia tondũ kwĩna thĩna mũno, na hau nĩho matiganĩire. Na agĩthiĩ akĩhikio nĩ mũndũ na agĩtuĩka Illuminati. Yes. Rĩu njũri nĩ atĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mbara ici ciothe ciakorirwo rĩ, your mom okagwo pa nĩ mwakorirwo mwaranĩria nake na mũtheranĩre ngoo na mwĩke mwaranĩrie? Ndĩ form 2, tondũ niĩ ndagĩkenire mũno ndathiĩ high school, akĩrwara TB. Arĩ o kwa Illuminati? Ĩĩ. Tondũ twahoire mũno na tũkĩhoya mũno na Ngai nĩ Ngai anjirie kũnjarĩria ndĩ form 2 hau, na ngĩanjia kwĩra Ngai ngĩanjia kwĩra andũ Ngai nĩ ahonanagia na nĩ ekaga maũndũ kũringana na ũrĩa Ngai nĩ ahonirie kĩbaba for 10 years na maũndũ mau ma nyoka na ndũ na maũndũ ma gũkua na kĩ. Ngai nĩ atũruta na andũ acio makuĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wao arĩa mendaga gũka tũ nĩgetha ithuĩ tũkue. Ngĩona Ngai nĩ andũĩrĩire, na hau ndĩ form 2 nĩyo ndagĩire kĩoneki gĩa kwanjia kũhunjia. Ngathiĩ thibitarĩ ngahoera andũ makahona ndĩ form 2, mpaka nikafika pahali nikatoka shule, nikasema sitaki kuhubiri tena, sitaki kusoma tena. Angĩkorwo nĩ ũrahunjĩria andũ na makahona rĩ, nĩkĩ ũragĩka thukuru? Kwanza ndathomire harĩa hati Peter arĩ mũndũ wa kawaida na ekaga maũndũ manene mũno, ngiuga, "Ah, na ndigũgĩthoma." Nĩ tondũ watwaranaga na Jesu. Ĩĩ, matwaranaga na Jesu. Kwanza ngĩthomia harĩa njugĩte harĩa atĩ no tuĩke manene kũmũkĩra. Ah, no gũkĩra Jesu, ngiuga, "Ah, ndarutirwo." Bokunde kajuici bokunde arĩa mũndũ wa kawaida. Hau niho ndakinyire ngiuga atĩrĩ, ah, andũ a ma stress maya na gũtirĩ maybe na school fees na kĩrĩ, reke thiĩ ngahunjie. No twĩ form 2 rĩrĩa my mom akinyire nĩgetha akĩpass, agĩkoma thibitarĩ. Andũ arĩa marĩ nao nginya andũ acio marĩ na mbeca makĩmũtiganĩria. Okire gũkoma thibitarĩ, my brother amũtwarire thibitarĩ na agĩikara kũu agĩcekeha, agĩkinya handũ nginya magego magĩcenjia na everything. Tũkĩhoya ũguo rĩ, ngĩigua Nĩaretĩkĩra mũhoe mamu wanyu hĩndĩ ĩyo? Rĩu no amenya rĩu nĩ arwarire biũ, maũndũ ma Illuminati matiramũteithia. Andũ ao arĩ nginya arĩa ũrĩa wamũhikirie nĩ amũtiganĩirie, andũ nĩ mamũtiganĩirie, na arĩ nginya mũini agĩtiganĩrio nginya nĩ andũ ao. Rĩu rĩrĩ, ithuĩ twathiaga kũmuona kũu. Because she was your mom. She was our mom. My brother tũgakinya kũu, akanjia kũrĩra na my sister, no ngĩigua kĩũndũ kĩanjĩra thĩinĩ atĩrĩrĩ, tigai kũmũhoera rĩngĩ. Ngai auga atĩ no mũhaka aringwo kĩboko. Ngĩigua ũngĩ ndaigua mũgambo acio atĩa, ona mwahoya tigai nake, Ngai nĩ arĩkanĩtie nake. Immediately ndathire ngĩra my dad, "I want to pray for my mother, no nginya ahe mũtũrĩre wake Ngai." Na ngĩthiĩ ngĩmũhunjĩria na akĩhonoka, akapatia maisha yake. He gave her life to Jesus, ahe Ngai mũtũrĩre-inĩ wake. Within 3 days ngĩra my dad, tigai kũmũhoera, tondũ haha onokorwo nĩ ahonoka, wĩra wake nĩ mũthiru. Nĩguo ndĩraigua rĩu ndĩ form 2. Rĩrĩa ndamwĩrire ũguo, the following day tuonie marũa matũmwo, tondũ ĩyo nginya gũtiarĩ thimũ, matũmwo my dad, my brother akiuga atĩ my mom has passed away that night, na nĩo akinyire handũ na tũkĩmũthika, yeah. Na inyuĩ nĩ mwamũthikire kũu kwanyu? Kũrĩa kũrĩa Nyĩrĩ nĩkuo twamũthikire. Na mwĩna baba wanyu? Yeah. So, rĩu rĩ, hihi inyuĩ na ciana cianyu iria mũciĩ nĩ mũhotire kũrekera your mom? Ĩtwamũrekeire. Ta rĩu nginya ndathiĩ ngĩmũhunjĩrie rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, no ngwendete ta my mother, tondũ nĩwe wanjiarire ũkĩndehe thĩ ĩno, no reke ngwĩre, ũbataire ũherere andũ arĩa wĩkĩte atĩa, warĩ na thĩna nao, arĩa ũkuĩte na arĩa watihirie ona ithuĩ. Na akiuga nĩ aherete kĩndũ gĩothe na gũtirĩ mũndũ akuĩte, na akĩrira na akĩra Ngai, arĩrĩte mũno, akĩra Ngai amuohere, na hau nĩ wahonokeire. You believe that your mother is in heaven? Yes, that's what I believe. How nake baba wanyu hota gũtwarithia ũtũũro wake na mbere atĩ hihi baba wanyu nĩahotire kũhikania hĩndĩ ĩngĩ na maica make nĩmahotire gũthiĩ na mbere? Ah, harĩ mũtumia wokire kũu gwitũ kwanza, ona nĩkĩ arĩ wa baba mũnyinyi, nĩ wa brother ya ũrĩa nĩ wa brother ya my father, ti kũmũhikia mũhikĩtie, no okire atĩ aikarage na ithuĩ kũu Laikipia, tondũ nake mũthuri wake nĩ akuire. Brother ya my father ũrĩa mũnini arĩ na mũtumia. Rĩu brother ya baba agĩpass, mũtumia ũcio akĩanjia kũrĩa thĩna haha. My dad akĩmwĩra, "Ndũyũke ũikarage na ciana ciakwa gwakwa we, twana na ta kana gaku wĩna kau wĩnako." Akĩanjia, finally tũgĩthianga ũguo, akĩanjia gũtũria matharau. Mũtumia ũcio agathiĩ, ithuĩ tũkarugagĩrwo gĩtheri, arahagĩra gĩtheri, kĩndũ gĩtheri kĩa mbembe nyũmũ, kĩndũ thaa 1, na nĩkĩo tũrarĩa ũtukũ, no mwana wake ahithĩire mũtu handũ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mũraikara eta mamu wanyu kana eta ũ? Tũraikara just my auntie wa gwitũ mũciĩ, tondũ kũrĩ harĩa agĩkomaga. Matiahikanĩtie na baba wanyu? Matiahikanĩtie. Akĩanjia gũtuĩka matharau, matharau moru mũno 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 mũno. Ona tũgũkinya handũ tũikare tũrarĩa, ahagĩra gĩtheri kĩndũ thaa 2, tũrĩrĩa thaa 6 cia ũtukũ, no mwana wake nĩ arĩire na kĩ. Ũgĩkinya handũ my dad akiuga, angĩkorwo ningĩ ũyũ nĩ auntie wao ũrameka ũguo, ũcio nĩ nyina, o ũrĩa ndaugĩte kĩandigane na ũhoro wa atumia. Na nginya ũmũthĩ my dad ndarĩ ahikania. Mĩaka ĩyo yothe? Ndarĩ ahikania. Your dad sacrificed his life because of you guys? Yes, most of us. Especially nĩ ũndũ wakwa, tondũ andũ angĩkorwo ndatecagwo, mamu nĩ akũra ndige mwaki-inĩ rĩ, ũyũ nake nĩ oka, nĩ oka before my mother died, tondũ mũtumia okire my mom arĩ o muoyo gũikara kũu. Koguo angĩkorwo nĩ aranjia gũtũtesa na my mother ena mbeca na kũrĩa nake, no tũratesa, ndarĩ atũma nginya kĩndũ tũngĩrĩa mĩaka ĩyo yothe, ona ciringi 10 ndarĩ atũma. Ndĩto ciana ciakwa reke Ngai eraga andũ ndarĩ ciana, harĩ mũndũ andĩkĩte amũroragĩre ciana, nĩguo amwĩraga. Rĩu my dad akiuga, "Never again will I marry." Rĩu rĩ, ke tũcoke thĩinĩ wa rũgano-inĩ rwaku. Hihi we nĩ wathiĩ secondary, twakinya wĩ form 2, nĩ ũkũrĩkia secondary school?